wa gite kiu giake kia president ri aracindana na riri na Mwaure ura wa Kenya baba wa KJ ona tiko igwa mwere no cio kwari barotini takwati nganga somebody nganga ni wenao ale kume ground nake ale me marazina nake ni Mwaure ona cia maire aracindana nacio ri cia maire Samia aracindana nacio ni TSP Farmers Party DCP Farmers Party ni cia aracindana nacio CCM iracindana na chama cha kazi kou rekoraga ale katia aracindana nao nita President William Ruto na oke na UDA yake acoke uigwa atiriri ciama iria arahurana nacio ri ti Jubilee aca kiama gitagwo Jubilee ti Wiper ti ODM ti DCP uigwa atiriri ciama iria ararwana nacio ri aria marugamanire nake ni TSP chama cha kazi giki kioria gitagwo atia Nyakera Farmers Party gia kaboko gitagwo atia gitagwo atia Tujibebe ni cia arahurana nacio kuria sasa ni za jokers mutumia ucio uria twamuyukitie okite limelight-ini ri okite ta moi uria aingirite na uria acokira guturn out two different people lietera style yo you become good no ndaiguire atiriri undu mwigi wa mbere she comes from a polygamous family itago polygamous family kana ni marriage kana ni nako ni marriage ni wa gatatu kuhikio mutumia wa gatatu wa gatatu wa keri ngeigua atiriri hindi no mafuguri etago Magufuli amucagura ri andu aria mathiurukirie Magufuli ri matia mutamburaga ari hau tu ogukorwo ho no anyita igo no wito ni mwega tondu agituma tumagwo hiare ni re ori ari ndari handu ona tumagwo ari tu ceremonial ari just ceremonial no anyita riu hindi iria agitonyire kindu gitagwo wathani-ini thutha wa Magufuli gukua ri wanyita kiria kire kindu kia mbere it is consolidating power around herself wanyita ndiraigua hurite andu aria mari thirikari-ini ya Magufuli aria na ithe ndukuona whoever looked down upon her ithe ndukuona acio the gutire mundu atigitie na riu agakihura opposition opposition nayo kuu ni kwonire uhoro ona Uganda gukiona guhoro ri etagwo Tindu etagwo Tundu Tundu maundu maria onete na acamanitie namo ri arekagiririo last week arauga nake ndikuma nginya muthenya na mugacagurana na njiguire atiriri ona ndi kare gatonje njiguire akiuga ati ona wi wa kanitha ri kou ri waria uria wonaga andu guku makiaria ri tondu guku kwi freedom ri ni manyitite ati afia atatu na afia acio atatu ri matiramenyeka kuria mari ati na thirikari ya kuu yorio kana thigari cia kuu cia kiurio horo wa mubea wa mbere uria worire ri makiugo cio ari mundu wa njohi aria mangiurio kuria ri no aria manyuaga nake mangiuria atiriri wa keri makiuga icio murigaga atira ni mubea agatira mubea riu ucio no muthire murie muka tondu ni arahikanite uhoro wake kinya hau ri ithe timutiga acio bururi ni watanire out gukorwo kira tutaui na matua guturuma nigo maturumaga na ithe to mahingiririe nyamu igwitwo World Beast light goke na guku no ithe to meka hinya kanitha koge gatigaru maundu mangika wonders ithuona nithuĩ tũmakiragĩrĩria mũno
no na hongirora ri ni ona ndiciragia even when it comes to ni kaundu ngutwiria, but I tend to think even when it comes to trade, yes, I think we are even buying more from them. Yes, from them. Gukira kiria tondu tari ngirora nginya barabara eno ya guthie kwanyu haha ruiro guthie ugo na borithi uguo. Yes, ukaraga rori cia Tanzania ciena namba cia Tanzania cipaketwo ku ndio ikiria ciendagia kou. Haya uikira barabara eno ya Keno, yes, thika Keno uguo marua iyo ke barabara iyo ukaraga ngari icio kou ukamombatha kuma Mombatha wambatite uguo ukona ngari number plate ukona ni cia kou ikira thika kuo kwenyewe, thika kuo kwenyewe. Yes, tondu kugiciria ni kuo irio iria nyingi cia ng'ombe igeitagwo thika kana raw materials. Yes, ukoraga ngari icio no cio cie kundu kuriku cie kundu kou. Na reke tuge o tioru tondu ona ungithie kwao ri ungithie kwao ni ukoranega muno mukeria nao in person. Watu ni wazuri na makona maritwa mega, Pendo, nihu meto maritwa tu Pendo, maritwa macio manariganira reke na ni maritwa maria tukiugaga mama wiko. Yes, ni makoragwo good deed. Ni makoragwo na maritwa ma muthemba ucio, especially andu akwao riu acio na neru kana ciria twiciria Tanzania city tondu ni ritwa riu rihana kuira wiciria ati ni iru na majority of them gweci handu haria horu ni hara iguru piu na nä kuonete nä mekira kavio kuma rucini nginya kuma hwaini nginya rucini nä megwicagåranaga nginya thaa 10 marä kia thaa 10 nä githiti kwambä rä ria gå gä tara rä u å guo tiguo gå gä ikaire ona gå tirä må ndå rathire korora gä thurano kä u rä a marathurana aca we no thiä å karore TSP na tujibebe ndatigä te må ndå å nä kanini kanå ndonete ugä te kå rora gä thurano kä u tujibebe metagwo international tia majirani no mathi tondu acio riu ni happy na allowances international maire matingithi ira makira ni ta mundu ati urahotana nake ni ta mundu urehotana ya ndonete ballot ciao riu tugicora ati mundu wa mbere ni Samia, yes, wa keri ni Suruhu, wa gatatu ni Hassan, niguo riu na mama na mama ratiga ni kwagia na tugithagathagwo kidogo. Yes, na nginya magicungirira gwikira kafio eke mathurane no riu makimenye mama is there to stay. Yes, and I tend to think ogwa igwa ndakwira ri ni arageria muno tondu wa maundu maria akionete riu hindi ya Magufuli ngwiciria ona korwo this time Magufuli ni ararugama kwa muoyo ri no ko ndangirarugamire nake kiria munini wake yes, kana makorwo ku ni ku kugerera impeachment ya mbere eno itu ugwe Tanzania ni mekiri atia ma impeachre munini wa president no matire hinya toria tukona guo aca siasa cia ona uria mahuraga ri ithuĩ tariu ndĩraiguire ati ona twa impeachre twabangite mbere ya ithurano aimbijirwo mbere ya thurĩtwo aimbijirwo mbere atari muthure na arĩa maraiga ũguo nĩ arĩa matongoragia impeachment ũcio rekeri inegene rĩingĩ rĩa wĩra ũrĩkũ ũcio na mbere ya tũthiĩte ithurano rĩ twakĩbangĩte nĩ tũreka atĩa tũramũ impeach. That's exactly what they did. Yes, yeah. Kenya is a nice country. Yes. Yeah, you panga and then you execute later. Yeah. Yes. Ona rukuri maundu marabangwo and they will be executed. Yes. O tukirete ora uguo. Ithuĩ turoraga the politics of the day. And you whip emotions. Yes. Kenya has no ginya whip emotions. Wale whip emotions. Ndio menya we ni kaende. Kaende. Asante sana, ni mitambo-ini ya Kameme Kayo.